ndakura ngiukira tucui twe tugukorwo tukuite ndiarihagwo tondu ndaturaga ndinagio mucara ni tucui tu. So riria ndonire ndateceka muno, he mundu wonaga oguo Ngai atumite ta muraika kiona ni ndirateceka. My sister uyu ri tutiraiguithania, koguo ri ona hindi ino ndiromiriria mathina moyo ni tondu ndiri na gwa guthi tondu ndingiinuka kwi my sister ni uria anyurire na uria njikire. No wona ndaikaranga ri ni acokire agiuka owe mwenyewe akiuma gicagi agiuka tukiriconcile tugikara thi tukiaririria na akinjira nginya ni gukua kana kau ndige guteceka. Good morning, good afternoon, good evening. Aria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri. Tabarira ni umiriria show jetagwo Sadi Muigai. Ngwiraga wanyu na studio kamenya ndina maundu mega ni tondu ndikire na mugeni wa njerera na ndimwiraga kundu guceragwo ni kwega ni twendete ageni. Ndina madam wi haha hena rugano we rwiho wicira ni agutwira ndienda kuhutia no wikare hau mitambo-ini ndimuhe kahinda eke introduction atuhe rugano rwake wega tuhorerete. Andu aingi maigaga ni njaragia muno. I do interact. Riu ndiko interact yo I promise. Ndimuhe kahinda arie tumuthikiririe gwikara ho mitambo-ini tondu rugano ruru ni ruguteithia we, ni guteithia mwana waku, ni guteithia muthuri waku, mutumia waku. Karo hau, karibuni sana. Ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristu airoreri umiriria show. Hamaritwa makwa njitagwo Caroline Wanjiku wa Njeri na ndi haha kumuhe rugano rwakwa nigetha mumenye kuria maundu maria ngereire na nigetha mu compare na maundu maria muragerera, mumenye ati maundu mau mageragirwo ni andu no Ngai ndakoragwo tutigite. Koguo ni ndiracokia ngatho muikare hau muthikiririe nigetha uria ngoro yake ithi ahote kwarahuka na amenye Ngai ari hamwe na ithuĩ ndatutigite. Karibuni sana. Karo, yes. Karibu sana. Asante. Uko umiriria show? Karibu. Ngine ndakena ni gukuona. Na karibu sana muci uyu. Thank you so much. Ciana ona tutiri andu oru. Yes, yes. Kanyua cai, ngaria. Muri andu ega, muri arathime. Oh wow. Wow, tugacokia ngatho. Wigue wi haria hagiriire. Aha niho ubatie ukorwo ri. Amen. Muthenya wa muthe twire twaragia like 2-3 months. Tukaria na thimo, tukaria tugacia maundu maingi, tugacia kiugo kia Ngai. Na tugatuika arata mitambo-ini. Riu muthenya ndwagikinya. Nawe ukio turathime. Twire haria Ngai akurutite. Tondu haria aragutwara ni hanene. Yes. Okay. Ni thengio muno Sadi. Ona ni ndieciragia muthenya ni wakinya. Yes. Tuikare tuonane uguo twaranirie tondu o mundu ni ari rugano rwa muturire wake. Guti mundu tari rugano rwake. Ona kana karia karaciarirwo ira. Korwo no karie no kaige rugano rwa kuria karaturaga. Uria karaikaraga. So o mundu ni ari rugano rwake. Ni hamaritwa makwa ri niguo ndaiga. Njitagwo Caroline Wanjiku. Yes. Wa Njeri. No andu aingi ni maigaga atiriri ati Wanjiku tiri yakwa tondu aingi mandumira nginya kindu mona rimira Njeri. No Njeri ni surname iria mami. Koguo ri kaingi matiumaga mothe matatu. Okay. Koguo riuma Caroline Njeri. Koguo mundu angigua Caroline Njeri, it is still my name. Ndirenda kushare na andu rugano rwa muturire wakwa. Yeah. Na ti muturire muhuthu. Ni muturire ukoretwo wina miambato na miikuruko. No mbere ni ngwenda kumiriria na andu na kiugo githini wa 2 Timothy chapter 4 verse 17. Okay. Tondu andu ni marigagwo andu a Ngai ri makiuga ni a Ngai ete niguo maruire mbara nyingi. No Paul aigire atiriri ati ni aruite mbara ya witikio na akarikia kuhotana. Kiria etereire ri no thumbi yo hotani ni akoragwo no the makorwo meteire tuhotane. Koguo ni kuga atiriri hindi iria twi guku thi ri
ona twarũa mbara rĩ ũkamenya tiwe wa mbere na mbara nĩ ya andũ arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wa gũkũ thĩ rĩ gũkoragwo na battlefield na nĩ gũkoragwo na playground. Playground nĩguo chuzaga kũingĩra ũgathakia mũthako ũrĩa ũkwenda. No battlefield ũingĩraga kĩharo kĩa mbara ũtaramenya nĩ mbara ya mũthemba ũrĩkũ, ndũheagwo time ya kumĩra, ndũheagwo break, we nĩ ũmenyaga kũrũa atĩa na maroho marĩa wakora kũu. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrarũa andũ matigage kũũria. He hĩndĩ ndarĩ platform-inĩ ĩngĩ na nĩ ndonire makĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mathĩna kuma thĩna ũkaingĩra ũngĩ ĩni no nginya ũrũe mbara. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkaima kũrũa mbara, hĩndĩ ĩrĩa ũkaima battlefield nĩ gũkua ũkuaga ũgathiĩ gweterera taji na ushindi. No playground mũndũ athakaga ndagĩka 90 kana ndagĩka iria ciagĩrĩire ũkaheo kĩheo kainũka. No gũkũ tũrũa mbara tũkiuma ĩno tũkaingĩra ĩngĩ tondũ tũrĩ ndungata cia Ngai. Koguo mũndũ ndakaneyũrie nĩkĩ mathĩna maingĩ ho thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Mũtũrĩre tũtũra ona Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ arũaga mbara. Na koguo niĩ rĩ ngĩenda kuga ũguo rĩ ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, niĩ kuma gũciarwo gwakwa rĩ niĩ nginya gũciarwo ndaciarirwo na thĩna. Tondũ ona tarĩu tũraria nawe ũguo tũraria nawe ndingĩkwĩra my exact date of birth, year of birth, tondũ ndaciarirwo my mother akĩni-dump kwao ndĩna mĩeri, ona ndiĩ kana ndaninĩte mweri-inĩ kũringana na ũrĩa njiguaga story. Na andiga na my grandmother ũrĩa warĩ mami wao, niĩ nake cũcũ ndarĩ mũthomu. Koguo na kũmũria ndaciarirwo rĩ anjĩraga waciarirwo thigũkũ. No rĩu ndangĩhota kũmenya ũhoro wa mĩaka tondũ na yake ndoĩ ũhoro wayo. Na koguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamũragia nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagire na ũgĩ wa kũmenya gũtara mĩaka, menye ndĩna mĩaka ĩigana. No ti atĩ ndamũragia atĩ tondũ hena ũndũ ũngĩ ngĩenda kũmenya thutha wa ũguo. Ndiũĩ mũtũrĩre nĩ ũgacoka kũndwara handũ. Na hĩndĩ ĩrĩa mami andiganirie kwao rĩ nĩ ndarerirwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ mamu wao nĩ anitecire mũno. Cũcũ anitecire mũno. Niĩ nĩ njĩraga andũ atĩ niĩ kaingĩ nĩ rĩrĩa ndararaga kwa mbũri. Ahingagĩra kwa mbũri, ndararaga na mbũri most of the time. Na rĩngĩ ndihĩtirie nĩ kũrakara arakarĩte tondũ nĩ atiganĩirio mwana, nyina nĩ athire kũrĩa araha. Na rĩngĩ ona toko ndiendaga kũmũtuĩranĩra harĩaga tondũ kwarĩ ona moritũ ma mũtũrĩre. Na rĩngĩ no gwethethaga ingĩ compare mũtũrĩre wakwa mũthenya o mũthenya nĩ ũrĩa thĩnĩkaga ngĩetha rĩ toko ona gĩkarĩte handũ ona toko ndonaga bĩa ya kũinũka. Nona na rĩngĩ agĩthiĩ toko eciragie gũthiĩ one mawega akĩagĩre kana gake. No maũndũ magĩthiĩ makĩritũha. No nĩ kwarĩ na my sister ũrĩa warĩ mũkũrũ no rĩte nake. Na koguo rĩ niĩ nĩ ndatecirwo mũno nĩ cũcũ, atũraga anjohagĩrĩra kwa mbũri. Na koguo niĩ andũ arĩa indo iria twarĩ ndũgũ nacio nĩ icio. In fact ndonaga mbũri tarĩ cio my brothers and my sisters because I had no one to turn to. Na nĩ ndakinyĩte handũ nginya niĩ ndirikanaga he mũthenya ũmwe mbũri ĩmwe yathĩnjirwo ngĩrega kũrĩa nyama. Tondũ ndonire tarĩ mũndũ witũ wathĩnjwo. You know? Kũringana na ũrimũ wakwa wa kana tondũ meciria no manini rĩ. Rĩu ndarigirwo atĩrĩrĩ toko na nini nĩ ngandĩthĩnjwo mũthenya ũngĩ. You know? Rĩu ndatũrĩte mũtũrĩre mũru mũno, mũtũrĩre ona ũtangĩenda kwĩrĩra mũndũ tondũ ona gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gwĩtanio na mũtũrĩre ta ũcio. Nginya nguo ndekagĩra nguo ndarũku tondũ ndirĩ na wa kũngũrĩra nguo. Cũcũ nĩ ndarĩ na njĩra ya kũhota yani kũngũrĩra nguo. Rĩu kaingĩ nĩ kũheo ndaheagwo nĩ andũ. Na rĩngĩ ndũraheo ũguo tondũ mĩaka ĩyo twaciarirwo rĩ nĩ mĩingĩ rĩ gũtiarĩ na ũingĩ wa nguo. Ye tondũ ũmũthĩ atĩ nĩ ũgwĩkĩra ũrore gwaku wĩkĩre nguo kĩbagi ũihũrie uge wathiĩ kũheana kana watwara children's home kana kũrĩ andũ arĩa mena ibataro rĩu. Thaa icio ona gũtiakĩrĩ nguo cigana ona. Ngwĩciria ona arĩa marĩ na nguo nyingĩ marĩ na 2-3 cia gũcenjania ũguo tu. So nĩ ndakũrire na mũtũrĩre warĩ na ruo mũno na ngĩgimara ndĩrenda kwamba gũthiĩ
thiĩte ũguo kwĩ tũmaũndũ tũrĩa tũcokaga kũnjokia story icio ngũrũga tondũ ingiuga nĩ kũrũmanĩrĩria no tũikarire haha mĩaka makĩria ya 20 tondũ rũgano rwakwa na ndĩna mĩaka mĩingĩ-rĩ tũtingĩrũrĩkia na mathaa. Wanyita nĩ ndagĩkũrire ũguo na mathĩna ngĩthiĩ ngũrĩte na ngĩkinya handũ rĩu eke njũke ha Mai Martha nĩ acokire agĩcoka gĩcagi na acoka-rĩ ndaikarire agĩkua na atanakua-rĩ mbere ĩyo yambe akue-rĩ nĩokire onake akĩamba akĩingatwo mũciĩ nĩ cũcũ agĩcoka uncle yake-rĩ na nĩ guka witũ-rĩ nĩwe wamũcokirie mũciĩ. Twacokio mũciĩ-rĩ baba wao nĩ atũrire mũgũnda mama wao nĩ atũragire mũgũnda nĩgetha mami agĩe na handũ ha kũrĩmaga. Brothers cia Mai Martha ciarĩ ithatũ na my mom ndarĩ na sister. So hĩndĩ ĩrĩa gwatũrirwo mũgũnda ũtukũ ũcio-rĩ nĩ ndirikanaga brother ya my mom ũrĩa maimanĩte thutha nĩ athire ũtukũ agĩcenjia itoka ciĩtagwo itoka harĩa mũgũnda wekĩrwo mũhaka bacon agĩũka agĩcenjia. Acenjia-rĩ my mom agĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rũĩ-rĩ akĩona nĩ gĩcenjia harĩa kĩrekĩrirwo tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũtanonio harĩa mũgũnda wake ũkinyĩte. Na so nĩokire akĩnegena na gĩcoka agĩthiĩ kwĩ uncle yake akĩmwĩra ũrĩa gũthire na akĩmwĩra oke aige rũciũ nĩ agoka mũcemanio. Na brother ya my mom nĩ arakarire mũno na agĩũka akĩhũra mami mũno mũno. Ndirikanaga mami athiĩte gwĩthamba na amũtaimire akiuma bafu ena taurũ bafu yarĩ nja akĩmũtaima agĩũka akĩmũhũra na banga na banga ũcio nĩ anorete aigĩte kũhũra mami acoke my brother tondũ nĩwe ũratũma mami agaĩrwo mũgũnda amũrenge kĩongo. Na nĩ kana kanini nĩ ka baby hĩndĩ ĩyo. So niĩ na kaũgio karĩa ndahetwo nĩ Ngai kanini-rĩ niĩ nyonaga Ngai tambĩrĩirie kũhũthĩra ndĩ o kana kanini. Hĩndĩ ĩyo mami arahũrwo harĩa mena brother yake methĩ-rĩ makĩrũa-rĩ ndoire mwana witũ ngĩthiĩ ngĩteng'era ngĩgera nyunjiro wa nyũmba ngĩmũtwara kwa neighbor ngĩmũhitha. So my uncle rĩrĩa arĩkirie kũhũra mami-rĩ agĩũka kũrora mwana akĩona ndarĩ ho akĩrigwo athiĩ no niĩ ndamũthamirie. So ndambĩrĩirie kũrũa mbara cia kĩmũciĩ ndĩ o mwana mũnini. Koguo nĩ maũndũ ndamenyerire o ndĩrakũra ngĩonaga maũndũ maritũ. My mom acoka akua thutha no ti kĩu kĩamũragire acokire akĩhona brother yake akĩohwo na akiuma thĩinĩ na magĩũka magĩcoka wega ta family no kwarĩ na mathĩna. So niĩ nĩ ndarĩkia gũthoma tondũ ndathomaga na mathĩna. Ndaima cukuru mami akĩnyandĩkithia wĩra wa nyũmba na nĩ ndahĩtũkĩte kĩgeranio tondũ ndingiuga nĩ ndagwĩte kũringana na marks iria ndarĩ nacio. Niĩ angĩanjetheire thukuru no akiuga ndigũthiĩ cukuru ngũthiĩ wĩra. Relationship yakwa na mami-rĩ ndĩarĩ njega tondũ tũtikaranagia ndanderete. So nĩ ndarĩ na ũhoro ũcio wa kũnia accept. Nĩguo ndona ona kana gaka mamu wanyu oka no ndĩrathikĩrĩria nĩ kana mamu wanyu oka nako no Ngai nĩ akũhũthĩra we tondũ ti kana mũikaranĩtie Ngai akũhũthĩra nĩ kana kanyu wathiĩ wakahitha no hatirĩ na bond. Rĩu ona ndaroraga story ĩyo ngamĩhanania na ya Musa na sister yake. Nĩwona ũrĩa agakuire na kakabu magĩthiĩ makĩiga rũĩ-inĩ na nĩwe watchaga over. Ũguo nĩguo ndahonokirie mwana witũ ndangĩrĩ ho. So na rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ harĩa mamu wanyu nĩ ahurũka mathĩna rĩu nĩ mambĩrĩria. Na ona gĩũka gũkua-rĩ niĩ tũtiabondĩte na my mom wega. Nĩ hĩndĩ twambagĩrĩria kwendana nĩambĩrĩirie kũniũkia tondũ rĩu nĩonete hatirĩ na otherwise nĩ arwarire mũndũ ũramũtungata no niĩ
ona ndi mwana na no ndiramutungata na imagine ndiratungata my mom na ngatungata kana gaitu na ni kanini riu ndambiirie gutuika uhoro wa a mother when I was even not ready for it, but no nginya ngiekirwo tondu mami ndangihota kuhe mwana witu irio, ndangihota kumuthambia na ni no ni ndathiaga kurimia ndio munini uguo. Yes, the class 6 7 8 kaingĩ ona nĩrĩa itathiaga cukuru tondũ mami nĩarwarire, no nginya thiĩ ngarĩmie ngoe buti handũ nĩme tuone gĩa kũrĩa mami one ndawa. Ũguo nĩguo tũikaraga na my mom. Nĩagĩcoka hurũka na tũima mũciĩ, niĩ ndaima mũciĩ nĩ mateso marĩa twambĩirie kuonio nĩ my uncles, na ndora mũciĩ ndahana tarĩ wĩra ndathi ndetherwo handũ wa nyũmba na kũrĩa ndathire kwandĩkwo wĩra wa nyũmba rĩ ndathire o gũtecwo. Na nikio ngwaragia ũhoro wa battlefield tondu umaga thĩna-inĩ ũkaingĩra ũngĩ wĩcirĩte ningĩ kũrĩa wathiĩ nĩ ũgũthiĩ gũteithĩka ningĩ ũgathiĩ ũgakora wĩ thĩna-inĩ. Ndathire ngĩandĩkwo kũndũ nĩ mũtumia warĩ mũnjaruo, wĩra wake warĩ wa kũhatch tũcui. Mũtumia ũcio anitecaga sadi ndararaga kũu kĩaga kĩu gĩa kũu ahachagĩra tũcui kĩaga kĩa mbũri gwa cũcũ wanyu ingĩcirĩtie Ngai ndathiĩ rĩu gũkomaga rĩu ningĩ ndakomaga kiugũ kĩa mbũri rĩu ningĩ ndĩ mũnene at least ndĩ kĩndũ 13 14 ndathiĩ gũkomaga na ngũkũ tondu mũtumia aranjia no nginya ũikarie ngũkũ ici itikae gũkomanĩra, twahachi twakomanĩra nĩ gũkua tũkuaga, koguo no nginya hakorwo na mũndũ wa gũtinda agĩtũthumbũra nĩgetha tutie gukomanira na ona mwana ene ndagukoma ndigukoma Ngai riu no ngomire hihi hani athi wira to ni ari veterinary athi wira muthenya na ndakura ngiukira tucui twetu uko tukuite ndiarihagwo tondu ndaturaga ndinagio mucara ni tucui tu. So riria ndonire ndateseka muno he mundu wonaga oguo Ngai atumite ta muraika kiona ni ndirateseka akĩnjũria ũhoro wa gwitũ, akĩnjũria ũhoro wa andũ aitũ, ngĩmwĩka rũgano ga gwitũ, akĩnjũria mũtirĩ extended family kũndũ ngĩthiĩ gũikara. Mũtumia ũyũ nĩagũtecaga mũno na nĩtuonaga na hĩndĩ ĩyo aranjarĩria ndirica-inĩ gwake thĩinĩ tondũ nĩ mwanake na onake angarĩ veterinary ndĩ kũrĩa kĩaga gĩa tũcui. Akĩnjĩra kota ngĩmwĩra ndingĩhota kũra tondũ ndirĩ na mbeca na gwitũ ndingĩkinya magũrũ. Akĩnjĩra nĩngũgũteithia angĩkorwo kwĩ mũndũ wanyu kwarĩ Thĩka, akĩnjĩra angĩkorwo kwĩ mũndũ wanyu within Thika nĩngũgũteithia ũthiĩ ũrĩre kuo tondũ mũtumia nĩagũtecete mũno. Mwanake ũcio aniokoire the following day very early in the morning ngĩthiĩ gũcenjia maĩ ma tũcui tu. Akĩnjĩra ume na ndoo handũ ha kuma na ndoo ĩna maĩ ume na ndoo wĩkĩrĩte nguo ciaku. Nake agĩkorwo nĩahingũrĩte gate koguo no kũra tworire ndaikarire nĩ tũthi tũrĩa twetagwo tũskuta tene nĩko mwanake ũcio athiaga nako koguo nĩko ndaikarĩire ngĩthiĩ ndĩmũnyitĩte ndĩmũrũmĩte rĩu ndathiaga ngĩmwĩraga ũrĩa egũthiĩ. Na kwa bahati mzuri ri veterinary nĩ mathiũrũka matũra marĩa marigicĩirie taũni ĩrĩa marĩ, koguo nĩ kũndũ athiaga gũthondeka rĩngĩ ng'ombe ngũkũ ũguo, koguo rĩrĩa twathire gwetha nĩtuonire nĩkũ. Kwa my aunt nakuo ndathiĩ ngĩtecwo ningĩ nĩ my aunt, mateso marĩ moru mũno na ngiuma kuo ngĩthiĩ ningĩ kwa my cousin. No menya atĩ matukũ to maragĩthiĩ na gũtirĩ kũndũ ndĩraikara mweri ũmwe kana ĩrĩ, mwaka nĩ ũrathira mwaka ũngĩ ũgathira ndirĩ ndathiĩ mũciĩ, andũ nĩ mariganĩirwo nĩ kũrĩa nĩ mariganĩirwo ndathire. Rĩu no ndĩmwĩciragia no ngwĩka atĩa, ndirĩ na mbeca cia gũthiĩ kũmũrora. So ngĩthiĩ rĩu ngĩthiĩ kũndũ kũngĩ gwetagwo Ithanga gwa cousins, distant cousins. Nake agĩthiĩ akĩnjethera wĩra, kũrĩa anjetheire wĩra ngĩthiĩ ngĩruta wĩra wa nyũmba na gũkũ Kiambu. Kũu at least nĩkuo ndathire kũhũmũka hanini ene kũu matianitecaga na nĩmacokire makĩndeithia nginya gwĩkaga course. Na koguo magĩcoka magĩthama na magĩtiga nĩmandiga handũ matiandigire o ũguo. Ndatigwo kũu rĩ ndambĩrĩria gũikara hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ nyambĩrĩirie rĩu
kwambĩrĩria kũgimara gũtuĩka kairĩtu karoneka nĩ kagima. Nĩguo ndamenyanire na mwanake ũcio twamenyanire nake rĩ, twarĩ ũrata tũtiarĩ ndũgũ. Ndi ũrata na ndũgũ kũhota tofautisha ndogo wakati yake wendo. Urata ti wa kawaida. General friend. Yeah. We were general friends. So mwanake ũyũ twathiaga nake kanitha, tukaimania kanitha kanyumagaria na kwaria mbere ya Ngai. Mwanake ũcio ona ndaimĩte mũthenya ũmwe ningĩte itherũ. No mũthenya ũyũ nĩ tũima na kwari na mbura yarĩ kuo, yakoretwo kuo yambĩrĩria ĩtagwo El Nino, nĩ yathiraga. So tukiurirwo nĩ mbura ĩkiura twĩ njĩra-inĩ, we nĩguo twakinyaga gwake mbere akahĩtũka kanyumagaria acoka agacoka. Mũthenya ũcio twairĩrwo mũno akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũingĩrĩre haha hakwa tweterere mbura ĩkĩake njoke ngumagarie ũinũke, tondũ rĩu ĩno mbura yaturĩra nĩ nene mũno. Ngĩingĩra tũgĩikara hau tũkĩruga cai tũkĩnyua, mbura ndĩrĩ ĩrakĩa, yairaga mathaa. Ningĩ tũkĩruga supper ngĩrara kũu. Ũguo rĩu nĩguo ndaingĩrire kuma ũrata kũingĩra ndũgũ-inĩ without ndũngĩinũkire nayo. Rĩu rĩ, tondũ nĩ wathũra kurĩrwo rĩ, ndũhatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũgekora rĩu maũndũ ũtarĩ wona kana ũkaigua. Ũgekora nĩ wambĩrĩria maũndũ, nĩ wathiĩ level ĩngĩ, nĩ wamenya kĩũndũ kĩho gĩoka. Na gĩtiũkaga wega for the first time. Yes. No rĩu rĩ ndũkĩrĩ na choice. Ũguo nĩguo rĩu ndagĩikarire na mwanake ũcio, ngĩgĩa nda na ngĩgĩa mwana. Nĩ wahika? Rĩu nĩ ndahika, tondũ nake rĩrĩa ona damage ĩrĩa make, akiona ndangĩhota kweherera, koguo rĩ agĩrire indo ciakwa akĩrehe. Wona kana ta ũgetirwo El Nino? Gatiĩtirwo El Nino, no karĩ gathaka mũno, ndĩkendete mũno kairĩtu gakwa. Kega mũno, no gokire kũndũ kũrĩ mũndũ ũterĩ harĩirie. Ona nĩndekeraga na ngakera nĩndĩkeraga atĩrĩrĩ, Ngai nĩekire wega mũno nĩ kũhe we itarĩ ready for you, because nĩwokire gũtũma nduĩke ready for you. You are the one who made me ready for you. But for me, I was not ready for you. And I love her so much. So, rĩrĩa ndagĩire kana rĩ, tũgĩgakinya nĩ kũgĩa kana rĩ, nĩambĩrĩirie gũthĩnia, kũndeca, na ngona rĩu rĩ ndetereire kũgĩa kana kau ndĩbange. Na rĩrĩa ndagĩire kana kau no kweherera ndehereire, ndikarire ngĩeherera. Ndũkũgio kĩgio gĩkĩ. Tondũ nĩigua nderetwo na mathĩna, ngũrĩte na mathĩna, koguo rĩu ningĩ nĩ nda sense thĩna rĩu nĩ wambĩrĩria haha. Ngĩona nĩ kaba ngathĩnĩke ndĩ wiki gũkĩra gũthĩnio nĩ mũndũ. Na ngĩeherera na ngĩthiĩ ngĩikaria na ngĩgĩtũrĩra o ihinda rĩigana ũna. No rĩu hĩndĩ ĩno ndĩroka kũgĩa itanagĩa kana rĩ, my sister rĩ tũtiakoretwo twĩ in good terms. Gwĩ kaũndũ kaimĩrire hĩndĩ ya my mama akua, agĩũka agĩkua indo ciothe citũ cia nyũmba agĩtũtiga ũguo na ka my brother karĩa ngũkwĩraga. So rĩu tondũ nĩ twarakaranirie hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ ndetirie andũ a family magĩ-case na makĩmũcirithia, ndakenirio nĩ ndeto ĩyo, koguo gũkĩgĩa na mbara gatagatĩ gakwa na my sister tũkĩmenana. Koguo hĩndĩ ĩno rĩu ndĩroka kũgĩa kana rĩ, tũtirĩ in good terms na my sister, koguo ndithiaga nginya mũciĩ. Tondũ hena your sister first born. Yes. So you are the second born. Yes. And I was not in fact the second born. Nĩ second born ya nĩ niĩ ndũgamĩrĩire ithenya rĩa second born, but nĩ harĩ second born akuire niĩ itarĩ ndaciarwo. Okay. Na mĩaka 2 na my mom nĩaikarire kĩndũ ta mĩaka 2 nĩgetha acoke anjiare, na ti gũkua gakuire nĩ kũragwo. Koragirwo nĩ my grandmom. Ũyũ rĩu agũtwara kwa mbũri. Yes. Niĩ nĩ kũremwo aremirwo nĩ kũnjũraga tondũ nĩahetwo warning nĩ andũ a itũra nĩ ũndũ wa karĩ oragire. Rĩu
riu andu itura maturite mamurikite uguo anjike kaundu so riu nie kiriekaga ni kundeca arigwo angika atia tondu ndarenda ndure no ndari na choice kai andu itura no nginya meke atia mumurike so it's a wrong nikio ndugwire story yakwa ni ndaihu muno yes no anyita because that is another story by itself tiangoragirwo atianga it's another story you know it's a very long one yes. So riu my sister yuri tutiraiguithania koguo ri ona hindi ino ndiromiriria mathina moyo ni tondu ndiri na gwa guthi tondu ndingiinuka kwi my sister ni uri anyurire na uri anjikire no wona ndaikaranga ri ni acokire agiuka owe mwenyewe akiuma gicagi agiuka tukiriconcile tugikara the tukiaririria na akijira nginya ni gukua kana kau ndige guteceka athi gaikaragie nako muci na ngimwira aca tondu ke baby ndagatigaga baby care akijira aca ni niguthie nako so my sister ni athire na kana kau na gatuikaga wa gukaga o mwisho wa mweri ngamwikira shopping na kumuhe mbeca cia upkeep na kuriha iria riria mwana ucio anyuaga no ni okire hindi mwakinjia your sister yes akinjia na mbeca iria njire ri imwe tiari ciakwa ciari cia mutumia uria wari na daycare kuria ndatigaga mwana and ni ndagire na ruo ruingi muno na uria twatiganire ningi barere yagire hau nigetha tutigane yari nene no ni ndamwirite ndagathie na mwana wakwa aige mwana wakwa hau shopping ira ndimuhete na mbeca iria ngumuhete atige mwana wakwa no ndatigire kindu ndio okiririo tukutha cigana to ni ndokiririo ni heho atigire nginya murango imuhingurani akiura na ni ngiuga ndigathi kuona ucio mwana anogio niwe andehere no ndikathi kumwona mwana na mbeca ngimwira ngiuga enough so ni njeteire ati ni akurehe mwana wakwa ri agikarai na ni no rimo wakwa no nini wakwa ri ndirathie ndeigire we riria kanoga ni akarehe mwana uriku to ndamwirite amutigia kirega ni sadiriria my sister anogirio ni mwana ucio akimurehe nduki imagine ura ndarehirwo mwana hana ndarehirwo mwana skeleton kana gaku ke muoyo kida kuririkana story iyo ndikwenda kurira ina to ndikwenda kurira sorry ndarehirwo kana sorry nginya ndia kamenyaga na ni mwana wakwa na haria gokire gagitiganio ni my sister sorry ni ndaiguire ruo runene muno kamwana atararia ngwicira my sister aharukirwo ni spirit iria yari na my grandmother nigetha orage my elder sister gekana kiu nikio kiamuingirire riu nake akiona atiriri githe ndiakirega kunyitanira nake na ni ndarega kumusupport gaka kana ni kwekura let me ask this question atwito my sister atwito so cio okay tuendelee na story so ameleta mtoto ni arehe mwana agiku ona in fact ngwiciria kimurehere ndamurehaga survive amurehaga riu atuikane moko-ini makwa nigetha riu gutuike tu uramuragire mwanyita kana kau kari ginya defiled atike kana ndi gutiga atiga mwana ucio kana kundu amutwaraga kamute ndimenyaga uria gwathire tondu na ndire gubuata story iyo uria yari painful no ndamenyeire uguo thibitari ya ndagatwarire thibitari na miaka igana thaisi kalikuwa how old at that time aikarire na mwana karorete 2 years kana kanini nari defiled yes na ngiuga oguo ndiratwite itua ndigathie wake kurumirira mwana ucio ona riu andehera mwana uyu tiguo nguthie kumwetha mwana hage kurehera karori oka gwaku na igahudi yuyu mwana asa amurehe muthenya ndirikuo ndi ibarua ciakwa riu ni ndoka hwaini ngiumira mawira makwa
haria ndakeragirwo nyeni ngithii gukerithia nyeni ri ngikora mutumia ciana kana gaikarite uu ai ngimuria kana gaka ni kau kahana uguo Ndramenya mwana waku Karo? Ndiramumenya. My God. Sikuwa ninamjua. Ngimuria mutumia cietagwo nyina wa nduta. Nginya ni mutumia ona ingikwira ni uga confirm. Muria kana gaka ni kau kahana uguo wa nduta. Akinjira ndurakamenya. Ningi karora ngiona fiu ndirakamenya. That baby was dead. Atigitie handu ha kamuoyo kanini gatuikane. So rĩrĩa ndamũririe kana nĩ kau akĩnjĩra ndũrakamenya, ngĩmwĩra ndirakamenya, ndirona karĩ familia ndiramenya. Akĩnjĩra ta karore rĩngĩ wega, ngĩkarora ngĩmwĩra ai ndirakamenya. No ngĩthiĩ kuga ndirakamenya rĩ, ngĩona kaũndũ gagĩ-click meciria-inĩ makwa. Ngĩrora ngĩona Ngai, imagine mtoto wangu na ndiramumenya. Hai, ndakwĩra ndarĩrĩire hau ngĩrĩra ngĩrigwo nĩ ndĩkanyite tondũ ndĩrona nginya ta ingĩkanyita gakue. Nĩ ũrĩa kahana kana kau tiga rĩu gũtagĩkoragwo mbica thimũ ta ici twĩnacio atĩ nĩ ũkũhũra mbica ũige mwana ũcio. Ingĩkwĩra ũrĩa ahanaga Sally, mwana ũcio mbaru nĩ ciumĩrĩte. Twara. Sorry. I'm so sorry, Karo. Nginya ndwara itirengagwo ciũkĩte nginya gũkũ. Ndaigana ũguo. Tũgũrũ tũigana kara gaka. So ndoire mwana ũcio na gĩko ũguo. Ndiathire nyũmba, ndathire ngĩmũtwara thibitarĩ. Ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩũria atĩrĩ nĩ ndagĩtarĩ, mwana ũyũ rĩ nĩ waũ? Ngiuga nĩ wakwa. Akĩnjũria nĩkĩ ekĩte naci ũrĩa woire mwana. Ngĩmwĩra ndiũĩ. Akĩnjĩra ndũĩ na waiga nĩ waku. Ngĩmwĩra tondũ ti niĩ njikaraga nĩ nginya nĩ ndĩrarĩra ndirahota gwĩ control. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na githĩ ndũiga mwana nĩ waku ũngiuga ndũĩ atĩa? Karĩ ũikaraga nake? Kaikaraga kũ? Ngĩmwĩra ikaraga gĩcagi kwa my sister. Nĩ ũikaraga nake? Ii. Nĩ ũrekereirie mwana ũũ? Ngĩmwĩra ndakora atigĩtwo handũ, koguo na nĩ hĩndĩ oka kuma gĩcagi na ndakora atigĩtwo handũ. Ndagĩtarĩ. So it's a painful story anyway. Ngũrĩrithie Karo tondũ Ngai. Your sister atiga mwana nĩ akũhũrĩire thimũ gwĩkwĩra atĩ gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo. No at the same time rĩ tondũ nĩ my sister rĩ, ũrĩa mũkuire kũrĩ niĩ tondũ ndamuoete hau rĩ, angĩanjetereire hau. Yothe iria ndĩrĩũka tondũ nĩ ndĩkĩrĩ nyũmba, nĩyo ekũrara okorwo nĩ gũgũtuka agakĩroka gũthiĩ. Okire akĩmũtiga he mũtumia ũcio na agĩthiĩ. So mwana wakwa ambire agĩkĩrwo maĩ. Niĩ ndiũĩ kana nĩ maĩ ekagĩrwo kana nĩ glucose yarĩ maĩ, I don't know. Mwana wakwa agĩkĩrwo maĩ. Ngĩcoka ngĩũrio nĩ ndagĩtarĩ, ũrĩa tũgũkwĩra wĩke mwana ũyũ nĩ ũgwĩka? No nĩ manjĩrire, nĩo makonfirmire nginya mwana nĩ andibairĩtwo. Nĩguo manjĩrire atĩrĩrĩ, kana nĩ mekwenda manyandĩkĩre marũa nginya thiĩ borithi. Rĩu ngĩrigwo ona ndĩrathiĩ borithi. Yani I was totally confused. So ngĩmera mambe mathondekere mwana, ndona hata mekũmũthondeka rĩu ime hau sawa ũrĩa akuĩtwo hana. Mwana ũcio ndamũkuire, ngĩrwo ũrĩa ngũmwambĩrĩria, ngĩrwo ndĩmwambĩrĩrie kũmũheaga tũmatunda thĩĩte ta gakenge ũguo. Thiĩ after 2 weeks nyambĩrĩrie kũmũhe gacũrũ, after 2 weeks nyambĩrĩrie kũmũrugĩra tũmarigũ na tũspinach. Sali nani nilichukua mind yangu yote nikaeka kwa mtoto. Kana kau Karo nĩ karakũmenya ũkene kana nĩ karakũririkana? Rĩu ũmenya atĩrĩrĩ, mwana ũguo ahinyĩrĩrĩkĩire kĩmwĩrĩ rĩ, noguo nginya kĩmeciria
atari na meciria mega meraini koguo mwana ucio na ni kuruta raruta wira munene muno ona ndura even I didn't care kani aramenya kana ndaramenya ta nyambe ndimu revive nuona mwana ucio ndambire kumuhea tumatunda ngamuheaga ngiambiria kumurera ngidivert maundu makwa mothe na meciria makwa kwi mwana ucio within a month ungiamonia ndungetikirie gakiambiriria kurikava gakirikava kana kau gakinina mieri 3 kari kana riki kana riu no tangiconoka githii nako handu riu hindi yo niguo ndadecide guthii gicagi na ndathii gicagi na ndiathire kwa my sister ndathire ngita tuiritu twa neighbors manjiire nguo cia mwana mandehere haria ndehithite kwa your sister magithi makinjira nguo na makinjira uria mwana wakwa aratecagwo aratumagwo nginya rui na ibu 2 cia 5 liters agatahe mai mwana miaka 2 you are talking of a child 2 years old child ati aratumagwo rui agatahe mai agoka kahuru ringi akahingirwo nja karara nja ati ona andu neighbors nio maheaga mwana wakwa irio my sister akirite uguo akimenyaga giko kiria atigire anjika niwe wakosete nie kwaga guka kurora mwana wakwa ni giko kiria atigire anjika kiria kia ndakari gituma njuge ndikumurumirira acokie mwana wakwa no ndingeciririe ati my sister no akona meciria evil guo so agikinjokeria mwana wakwa na ngikimurera mwana wakwa agicoka wathi no ya nguo ni ndoka na ndacoka na ndarera mwana wakwa na ndambiririe mawira o maria ndikirutaga ndamucokirio ndiki iria ndamutigaga iria my sister cianjirite ti njega haya ni ndathii na mbere ndaima kuu ni ndetherwo wira kundu kwa mahua na guku Juja ngiuma Kiambu ngithii Juja ndathii Juja ngithii ngiambiriria wira kwa mahua ndiku kwa mahua ri ngirwara nie nani ngirwario ni dawa iria ihuragwo mahua mau ni dawa very strong ikini affect ni kiaga kuni favor ngirwara muno ndarwara ri ni ndacokire yani ngirugamio wira riu ngiambiriria kurigwo gwika atia o kwi my sister ro huyu ri ngiuga no kuo nguthii ngiuma kuu Juja nginuka kwa my sister ngithii ngimwira uria kuhana akinjira thiage na aria mathiaga gwetha ibarua na kuu migunda-ini ya andu ni gwakoragwo na kundu gwathiaga guthurwo kahua gakanikwo boniki maundu ta mau ngietha wira ngiaga no riu twi haha na mwana wakwa he mwanake wa gwitu wangorire ngimuria kana no anyonere wira kuria koragwo akinjure kana no hote kuruta wira wa kirabu ngimwira ni ndire ndaruta wira wa kirabu akinjira ugwika uguo ni ndirenda mwiritu wa kirabu mwiritu ria wi hau umwe ni eguthia kubundi akubundithie koguo tuguthii nawe akubundithie wira ndugikara utamenyete na ndunginina mweri utanyitite ngira my sister riu ni ndatiga mwana ningi gwake kai thina ni moro ni ndathii no ndathii hakiri ciakwa mwana wakwa haha ati onako ni wiki imwe nguthii ndeithike no mwana wakwa ngugira haya ndathii ri mwiritu ni erutanirie muno kubundithia wira but wiki igiri igithii guthira ngona itiathirite ri ngiko ni mwiritu twikaraga nake Juja akingora hau akinjira arutaga wira kirabu-ini iyo na nguri kiuria gikiri kana aku ni gacokereirie iyo acitona kana kauria kahana riu ugicoka nako ri what was her ona ndetikagia ndui mubango wake wari atiriri kana gaka ri no gegukua gwicia oma meciria make eciritie kana gakwa gegukua riu ni mathiko meguka but Ngai ari hamwe nani naona mwana ucio ri ni amakire muno mwiritu etagwo Carol Tani
angora haria ndarutaga wira hau ndarehwo ni mwiri mwanake wa gwitu ri akinjira handu ha kuruta kapabu-ini ta gaka ka Wine and Spirits ri ni kaba tuthii nawe ndutaga kirabu kinene restaurant uthii urie kwina chance ya mundu wa guthambagia kuu na wa guthambia ngirathi na wa guthambagia thani tondu kwari nginya na bushari ngiona ni better guku ona ndierire o ni ndathii urandutire gicagi ahuthikire ta bridge ni Ngai ngithii kuria na ngiandikithio na kwari na mucara mwega na ngiheo riu wira wa guthambagia koguo ngiambiriria ndi hau wira-ini ucio ri mwene akinjira ni ndithakithagia nginya darts citagwate iria ithakagwo na muti akinjira ni ndithakithagia riu ngarihia andu ngamahingurira magathaka ndi hau ri niguo ndacemania na riu wacokire gutuika muthuri wakwa niokaga guthaka nyamu iyo wona na ku ndandikwo ri ndahirwo nginya kanyumba ga guikara so mundu wanyandika ri ni andihire thiri ura wari Juja ngigira indo ciakwa so ndina nyumba ya gukoma na yari na thutha wa kirabu kiu tondu no nginya to ni uratigwo na cabi cia kirabu kigima ni undu wa guthambia na ki andu kirabu gitanahingurwo riu ri hau niho twamenyanire na riu uria wacokire gutuika riu muthuri wakwa twamenyana nake ri ona tutikarire kinjira ndigane na wira ucio niguo ndamuheire karugano gakwa na kama my sister kiki uria njikire uria kire mwana wakwa uria akinjuria wait a minute na huyo mtoto wako wapi ngimura ni ye yako na te imagine ahire tigiti rucio akinjira ugire mwana ucio ati endea huyo mtoto usingoje kupata pesa ngoje endea huyo mtoto tukikura chenye tunakula hapa awe anakula. Yes. Unaona? He was a good man. He was by then. At the beginning he was so good. So ngigira mwana. My sister rero nire ndagira mwana ari arakarire. Tondu nya koretwo ru meciria make matuika ru meciria ru ningi ni ndironire wira ni kwambiriria kamutugo karia gakugiraga uteithio. Nikioyaga mwana. No mwana ndaninire mweri umwe tondu niguo kura ndikara ta wiki igiri guku ndoka ndaruta wira kindu ta wiki igiri ndamenyana na uyu ngigira mwana na riu tukiambire guikara na kana gakwa na mundu uyu akinjira nginya ndigane na wira ucio njikare nyumba ndere mwana wakwa Ngai ni aku provide wira mwega better akijia nitakutafutia kazi ya salon tondu ndaruta wira wa salon andekite kothi ya salon akijia ni kuchethera wira wa salon hau ri ngiuga nithie kunina kindu mieri anga ta iri uguo ri ngigia nda riu ni ndambiriria tu complications naki te imagine immediately akifutwo wira ndohanda akifutwo wira. You're happy now? Yes. Afutwo wira ni acoka haha mucii ngimwana nawe ri ni tondu wora uranyonirie wega ndunanyonia uru ri kamuira ndeno itwikite ya kuremererwo biu ri ekenjethe wira wa salon tukona gia kuria no imite family yao ni njega mena pesa na ki wani arathi kwa wagakua irio na ki akarehe no ngona turi eri gutinda nyumba ti wega na irio mutiraga i nyumba riu ngiambiriria guthia salon ngoka na kiria tuona riu tukahota kurihira nginya kana gakwa cukuru na thari haria gathiaga ngithie uguo nginya ngikinya ni kugia mwana na ari mwega ni ndingiuga uru wake ari mwega ni akiaga mwana ucio niwe washugurikaga kumutwara cukuru na mathaa makinya kamugira nona na hindi ria ndirenda nginya kuhura nguo twahuraga nake so he was good Besa ni njuru tondu hindi ya besa ciokire ni ho acenjeirie so tukiambiriria riu agicokio hindi abutirwo wira ri baba wake mucokia cukuru ndarikitie college akirikia akimwandikithia wira mwega riu akiambiriria kugia mbia haria ambiririe kugira mbia agicenjia ndarire marigu agicenjia akiambiriria kugaruka akiambiriria kunyuaga muno akiambiriria bara riu na ha umenye ni ngiire kana
ga keri no nä ndambä gå teceka nake nä ambä ria kå gä a mbia ciarä nyingä no kana mbeca njerå ndirä ndamuona na mbeca ngårå twerå njerå å guo nginya nä å ranyitanä ria no tigä rä itaumanä te wega tondå nä njerå na ndä rä rahutio nä må ndå å ngä. nä wä ra å rä kå araruta hä arutaga wä ra wa gũkũ kwa Standard Chartered Bank. Ti Standard Chartered Bank, etagwo Standard Investment Bank. Okay. No hĩndĩ ĩyo rĩ yarĩ mendagia shares. So akĩambĩrĩria mũthuri wakwa agĩcenjia. No mbia wabatara nĩ mbia. Kwĩna mbia tu. No maũndũ marĩa areka maũndũ crazy. Ngarigagwo nginya rĩngĩ ahũra rĩ akandema nginya na kahiũ. Nona gũkũ nĩ gũtumwo ũngĩrora wega no wone nĩ gũtumwo ndĩ mũtume. Andemaga nginya mwĩrĩ, thakame yakwa itikathĩ akambĩrĩria kũmĩcũna. Agĩcũnaga nginya ĩno atĩ ndikore. No ndingĩeciririe nĩkĩ areka. Rĩu thakame agacũna ũguo na rũrĩmĩ akameria nginya rĩrĩa ĩthĩ akĩrĩraga akiuga thakame yakwa ndĩngĩũrĩra thĩ. Was that normal? Ndingĩeciririe hĩndĩ ĩyo. In fact ona maũndũ maingĩ ndĩrambĩrĩirie kũhingũka meciria. Rĩu ndĩ gũkũ gĩtengera na mangĩ ngahingũka kuma rĩrĩa ndarĩ platform ĩyo ndĩrakwĩra. Nĩ ũndũ nginya wa kwaria na andũ na kwaria na mũndũ ũcio nĩtwarire nake akĩambĩrĩria kũhingũra. Ngĩambĩrĩria kuona ona toko mathĩna maya ndĩragerera Sadi ti normal. Haya tũgĩkinya handũ hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩ ndĩmwĩkire ũguo na karũgano gaka nĩ ngwendaga kũrĩra nako mũno nĩgetha njĩre andũ arĩa maragerera maũndũ ta mau mũndũ ona kaũndũ ta kau ageciria rita rĩa kerĩ agatiga kuona ge kaũndũ normal. Hĩndĩ ĩmwe rĩ nĩndaigĩte salon harĩa hetagwo Kimbo kĩa Ruiru. Nĩndendagia ndarĩ na salon na kĩnyũthi na nĩndarĩ na beauty shop under one roof. So nĩndekĩrĩte kĩbaũ hau bara-inĩ Thika Road itanakwo njerũ yambĩrĩria gũtemwo oro ũguo nĩndekĩrĩte kĩbaũ hau bara. So mũndũ ũmwe akĩhĩtũka rĩ akĩona ndacokire gwĩciria thutha mũndũ ũcio ti kuona onire kĩbaũ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ my husband. Agĩũka akĩnjĩra ndona kĩbaũ harĩa no ti nĩakorire ambirie agĩkora mũirĩtu wakwa wa salon akĩmũria kũrĩa ndĩ akĩmwĩra nĩ ndaima. So akĩmwĩra nĩ niĩ arenda. So nake mũirĩtu ecirie mũndũ nĩ tũya-inĩ. So akĩmwĩra aikarĩre bench-inĩ eterere njoke. Ndacoka niĩ ndamũkora hau rĩ ndecirie etereire mwanake wa kĩnyũthi enjwo. So ngĩthiĩ he mũirĩtu akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa nĩwe arenda. Ngĩmũria atĩrĩrĩ niĩ ndimũĩ. Akĩnjĩra iga nĩwe arenda. So ngĩthiĩ ho ngĩmũria atĩrĩrĩ ngũteithie atĩa. Akĩnjĩra aca ndĩrenda mwene haha. Ngĩmwĩra ũkwendaga atĩa ngũteithie. Nda understand nĩ niĩ mwene. Akĩnjĩra hapana ni mwenyewe ninataka. Ngĩmwĩra nĩ niĩ mwene. Akĩmaka. Akĩnjĩra okay. Akĩnjĩra ndona kĩbaũ harĩa wandĩkĩte nĩ ũtumaga curtain na hena Chinese marokire Westland marahingũra mũkawa na nĩ marenda curtains. Na rĩu niĩ ndĩraheirwo wĩra ũcio no ndirenda kũhe mũndũ njũĩ tondũ nĩndĩrenda make mbeca kuma wĩra-inĩ ũcio. So ndĩrenda ũnjĩre kana no ũhote kũmũthondekera ũtwandĩkĩre quotation nĩgetha thiĩ ndĩmũhe akũhe wĩra na niĩ njĩkĩre mbeca ciakwa hau. Ngĩona it's a good deal. Nĩguo ndathire ngĩra mũthuri wakwa hwainĩ akĩnjĩra andĩka quotation na akĩndeithia tũkĩandĩka quotation. Ona hau wĩra mũthuri waku rĩ kwandĩka mũrandĩka tũkwamba tũrũgamĩre hanini maĩ ũkunde maĩ ona rĩu nĩ rũraihu tũgũcokereria. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show tũkwamba tũnyue tũmaĩ tũingĩrie tũgacokereria ihinda rĩtarĩ kũraya.
Mwiroreri wa Umĩrĩria Show nĩ twacokereria. Tabarĩra nĩ Umĩrĩria Show. Na tũgakũria na njĩra ya gĩtĩo mũno angĩkorwo ndũ-subscribĩte. Kindly subscribe to this channel. Like video ĩno, like this video. Gwĩciria he ũndũ video ĩno ĩgũgũteithia. Na no tũrenderea gũthikĩrĩria rũgano rũu nĩ hĩndĩ rũona ta rũracaca. Ũikare hau, tũrĩrĩkĩrĩria. Karo. Mũthuri nĩ hĩndĩ mũrandĩka quotation ya rĩrĩa ciothe cirendekana nĩ ũndũ wa curtains. Yes. Twarĩkia kwandĩka rĩ, nĩ ndahũrĩire mũndũ ũrĩa thimũ. Na akĩnjĩra tũgatũngana mũthenya wa Sunday wa kiumia thaa 8 Hilton Hotel Nairobi. Hilton? Na ngĩkĩra my husband. No nĩgetha rĩu njũke gũthiĩ Sunday ĩyo rĩ, kĩndũ ta wiki 2 ciathirĩte rĩ, my husband nĩ andeheire kĩheo mũthenya ũmwe hwainĩ. Akĩndehera ka chain ka gold, na ka chain kau kekĩrĩtwo, nona ka box karĩa gĩkagĩrwo gift, karĩ ka velvet ya red, pure velvet, na kena kĩrĩa ka chain kau. Na gĩcoka o akĩndehera wine, red wine. Na red wine ĩyo andeheire rĩ, yarĩ na ngirathi yayo. Na wĩna ngirathi nyũmba? No arehe na ngirathi yayo. Na ngirathi ĩno nĩ ya red. Na ĩna shape ya itata rĩa thakame. Ndĩrĩ na shape ya ngirathi ta ĩno kana ĩno. Kana ona iria ikoragwo cina tũkona kona kana kĩ. Yarĩ na shape ya itata rĩa thakame. Na ĩgacoka ĩkagemio na tũngrita twa goldish na igũrũ. No ngirathi ĩno ndamĩrora rĩ, nĩ nene kwĩ ĩno kana? Ona nĩ kanini kũrĩ ĩno. Karĩ kangirathi kanini. Arabu rĩ, kangirathi gaka nĩ ũrona its original color ti red. Nĩ ta rangi hakĩrĩirwo igũrũ ũcio wa red. Ĩhana ta thakame. Nĩwona ĩ? No ngirathi yenyewe rĩ, tondũ he handũ yakinyĩte ĩga-scratchwo nĩ kĩndũ rĩ, ũkona it is not its original color. It's like nĩ ta tint. Nona ũrĩa ngari ĩtintagwo? Nĩ ta tint. Nĩ ta gũtintwo yatintĩtwo na red. Ndona. So, nona ndareherwo chain na kakirathi kau na red wine. Na akĩmĩiga fridge. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũkanyua o kanini tu, jioni ukuwa unakunywa kidogo. Na ukunywange na hii glass? Na hii glass. Kuna glass yake? Ni ya kukunywa hiyo wine. We na ngirathi yake? Kana no ngirathi imwe na? Ni ngirathi hiyo. No ũrĩnyua na ngirathi hiyo? Yes, exactly. Okay. So, rĩu rĩ, mũthenya ũyũ ndamba gũgũcokia thutha, tondũ he handũ ndĩrenda connect na gift ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa ndathire Nairobi, Sunday yakinya rĩ, ndathire kanitha. Tũtiathiaga kanitha ĩmwe na my husband. Arĩ Mũcatholic na niĩ ndĩ Mũpresbyterian. So nĩ andwaraga kanitha na ciana. No we handũ ha gũthiĩ kanitha acokaga nyũmba. Nĩwona? Ndona. Rĩu ithuĩ twauma kanitha rĩ, twamũkoraga nyũmba na ciana. No mũthenya ũyũ rĩ, nĩ ndamwĩrĩte nĩ ndĩrathiĩ town kũmeet mũndũ ũrĩa rĩ. Nĩ anjĩrĩte ũkiuma kanitha nĩ ngũka gũkũgĩra na ciana nĩgetha ndĩmũtware out. Nĩwona? So agĩũka agĩtũgĩra kanitha, tũgĩthiĩ, niĩ ngĩmatiga handũ hetagwo Choma Zone. Thika Road. Choma Zone yathũkirio hĩndĩ ya Thika Road ĩgĩakwo. Ndiũĩ kana ĩrĩa nĩ existaga. Okay. Ngĩmatiga Choma Zone, niĩ ngĩ-proceed ngĩthiĩ taũni. Na nĩ harĩ na friend yakwa wakoragwo Kamũkũnji, ndamwĩrĩte hena biacara, tondũ nĩwe wathondekagĩra curtains. Ngĩmũhe hena biacara ndĩrathiĩ kũheo nene mũno ya kuma 4 million. We. Na curtain icio nĩ wa ũgũtuma. Koguo ĩ, ũke tũthiĩ nawe nĩgetha angĩkorwo harĩ kaũndũ ingĩriganĩrwo ĩ, no ũndirikanie. So rĩrĩa ndakinyire taũni ndaima ngari Odeon rĩ,
ngikira barari yani kuiyurite hookers ngikira barari ndaiguire ta ndahutio haha na guoko ta ndahutio guo undu wewe waiguire no ahutio ni ndaiguire ndahutio Ngai ngithii kurora ri ngiona hookers makinjira atiriri madam unavaa gold na unatembea Nairobi. So the chain was a gold. Yes, it was pure gold. No ni ndigiamenyire. Yes. Kata tondu ni mathina maria ndikigereire ni ukiguire ri ndatunganire kuna gold ndiui so koguo hindi njigwe ta ndahutio ri niyo ikirwo ati eguthirwo na mamenyaga ati andu acio riu ri kanda icio ni cio ndaiguire cia njira atiriri chukua hii scarf kari ka black chukua hii scarf ushikilie ngirora njiurite thakame koguo aya mandutire ri ndiu ni kindu mandutire nakio kia ndema kana ni ndwara tondu ni ndaigwe tari kuhutio ndahutio ngithii kurora no wahutie ri niguo huka ni anjuria ati ngathie Nairobi na gold koguo na huka ni oi kana ni aciriria no ni mamenyire chain yo ni ya gold tondu gutire mundu ngikugutha chain oro guo so riu ri ni ndeigirira kiria ka scarf kau na ni ndakira bara ndathi hare Hilton na ndakora my friend ajetereire hau uyu wa curtains mutumia ngimwira atiri ngurie kiuria Karore muthuri agure no ni gold neno ni Nairobi iri ndakwirire wimenyerere ndikika ni anyonire kana ndanyona I don't know ndakwirire umenyerere ino ni gold ugikufika ni gold ni ukumenya ni gold ndungitembea na Nairobi so hakukwambia ni gold akuniambia thiare mutumia na masamania riu ri ni ndakora Lilian haria jetereire ngimwira atiriri imagine me snatchiwa chain ari muikamba madam ucio na nimekatwa shingo nona tigwa ni mathia nginya na rwara we akijira we umebleed no riu ri ndina ga scarf ngimwira atiriri tugikarira hau agiko niwe Hilton hotel haria riri he batai haria muico tugithi tugikara hau ngiona ro rimwe bata ngiririkana mwana wakwa ndari na kiratu ngira Lilian atiriri hold on to my bag ningie kwa bata nyoneka ni nguona kiratu kia mwana ngiingira ndaingira ri ngietha kiratu ri ni ngumerite ni ndakinya uyu guka kunyona ri tuingire kumukawa riu ndireciria kamwira acomoke kendo eka ni nguona kiratu so agiuka okari mokire na mundu ungi mari eri na mari na thuti cia black na mundu uria mena thuti cia black na full neck to black we no na they were very smart very neat haya so riu ri makihurira thimu na ni ndi bata thiini so ngimuonera gicicio-ini tondu ni ndamui ucio mwe akijira uko wapi na tumefika ngima niko hapa nini Hilton hapa nje nimekalia hapa kwa mawe akijira atiri basi kuja ngima hata ninakuona nono na ndamwira so ndaimire bata ngihana ta ndamuma na thutha to me gicicio-ini na nja na ni nyuma gicicio-ini na thiini so ndaima ndahani ta ndamuma na thutha akiuga atiriri hana ta panic akija atiriri salimia my friend ngimugeithia kimwira ati huyu ndiye hune madam tulikuwa tunakuja kukutana na yeye kadeki kimwira sawa akijuria atiri kwani hauna bagi mwani iko nayo akijira basi tuende kwa hoteli ngiona majira tucoke ta turacoka na mwena mukiro uria haria Abasanda akijira riu tucoke ta turacoka na Abasanda ngimwira atiriri aje tucoke uguo ngika my friend uguo athuri acio morire ri uyu oririe u na akiura u ni ndi meciririe no ndeta to riu ni ndeta my friend tondu ena bag tugithie ni kura morire haya morire umwe hakuhi aguthwo ni bathi ti andu ega mati andu ega marakiura niki so nitamakire muno na my friend akimaka no my friend ni ahiukire na ihenya akijira atiri acio maima conmen kuria mekwenda gutwara mukawari
mangiathie gugukon mangiathie magutige ngiathie hakwo ndawa utigwo tari onaki ona mationire nu ndeta my friend akijira tiriri toko meciria ni thigari weta ni ri tugithie na my friend tugicoka riu ni ngithie ngihaica matatu we agicoka na kuria athia atumagira indo ciake ni ngithie ngioya ngari gicoka na kuria Choma Zone. Imagine undu wani surprise ire guthie gucukira haria mukawa uri kuingira mukawa ndakorire already my husband ena muhiki na runa ciana ciakwa. It was kinda celebration. Nwanyita ya kumenyaga ni ukugera hau ngimutigire thie town njoke na ni guikarangaga kurugaga nyama njoke turie nyama kamuira yumeriko ni tugukorwo twaria na ndasho na ndacoka tondu already quotation ire ona ni ndumite nwanyita ona no otumite na email ire ndaheirwo so ndathire ngikora mena muhiki ndathie ndakinya ri ngiona kana gakwa karia kanini ri ni gacungire kanyititwo ni gaka kanene kaithia tanginyita mwana ithe mena muhiki no kunywa maranywa magikenaga na ciana ci haha okay no gaka kanini gacungire gaka kanene niko kanyitite gaka kangi uguo gaka getoro so ndakinya ri riria nyonire ri akijuria agire atiriri anyona ala na ningimuria ala nini. It's like agituka surprised. How comes? Ekuja umenipatilia. So, rurira de amakire ri. Rugi ni undu wa kuhiuke to ndamukora na muhiki. Hakiri ciakwa ritigukiriki cinjire undu. Ni no ciana ciakwa ndoire ngirakara. Ngimutigania hau. Ngiinuka na ciana ciakwa. Tukihaica matatu tukiinuka. Riri okire mucii ri okire rakarithitie. Ni ndamwika matharau mbere ya mgeni wake agaki akijira by the way kwani kuliendaje si ulikuwa unaenda biashara alafu sijui nini kwani kuliendaje hata ukumind kuniambia vile biashara imeenda ngimwira atiriri ingigikwirire no ria ngukorire riu ri niguo ndamuonirie ngingo nginyorea haritwo ngimwira atiriri ona chain ire urangurire ni guthu kabaita ngiamwirire we arakarire akihura akijira how could you unajua nini hiyo nini chain ili ni cost nini ndio nipate nikulete unake to ni ahurire ri ni nani ndaraka damu ndo naitage gwititie I didn't ask for it amodo urahurira ki ningire tini wa mbere gutunyo kindu Nairobi andu matunyagwo ginya mbeca nyingi na indo nene change just a chain no I didn't understand the value ndamwira just a chain na ndakora it was a gold kana ke no change akihura kijira unafa we kwani we ni mtoto kai we mwana ndungihota gucunga kindu ta kiu uthia kia Leslie wambite ngingo uthi urutwo chain riu ngimurie te nguthia nyambire ungingo ni njui tondu riri cia gutheko igatheko uthia wambite ngai ukionanagia unaonyesha watu kona gold na ndio niona diwe ni diwire ugikigwa gold we ai ningi ngirigwa atiriri ona gold ri kumaria ndacerirwe njigua gold ni ya bata gold ni sainaga but ndiwe value yayo ni ona korwo no iyo no undu mwe na mugathi wa plastic to me ugiciriria so akihura akijiraga atiriu no amenya ni atia weka hai ni ndirarigwo ati ni atia ndeka atia ni akuongerere majira hari yes so ndacoka gwiciria thutha-ini ria ndambirie gu connect stories ya atiriri it was not just a chain and it was not about gold ni about why anengeretwo gwiciria niyo yari connection yake na uthi iria thiaga
kũmĩmonitor nona niho yari it was like a legal ground ndrona nona tondu kiria kia murakari uguo ri oragire nginya indo nyumba akihurithanagia indo agikaga ni undu wa chain kuiyo waini no akoretwo wanina waini ni ndanyu ndui no ndakinyuaga o muthenya na cuba ya waini ndigikoragwo inene no gakirathi kari oho ona hindi yo ni ekuhura na no eguthie muthenya uyu ngiathie wira ni egukana na ingi waini ni andehagira kamiga friji akanjiraga ukikula chakula unakunywa kidogo tu haro sasa mwaki riu akihura haro yari nene muno akinjiraga ona nginya ngimwira njire ni mbeca cigana ni nguthukuma ndimucokagirio kahora akuria ni uko afford ona ndekunjuria kana ni afford anjira staki ingine haya staki ingine unafikiria naweza pata ingine garigo kari oyo yathondeketwo riu ukianji gwiciria kari oyo yathondeketwo ona ko ni ndireciria ri hakiri ciakwa itireciria mwena uyu ungi ire cia kari o chain yo eduka ndirarigwo yani nie na chain kia bata niwe so athia hindi ciothe ago kahwaini kwanza riu bara igicaca agituika riu wa kuhuraga uru muno nginya ringi agakinyirwo handu akanduta balcony ni atukaraga iguru akanjira ndeikie thi wewe iki aje sasa ati ndeikie thi akanjira tira ata mwe balcony ko mwikara 4th third floor agakwira sasa jirushe wewe nginya ni arandindika jirushe ngamura ndeikie niki njikite ona ndikire murakaru ndiri undu njikite neuma na haro kana haria mwe balcony yakura jirushe chini okagora balcony ni twambiriria kwaria o akinyua njohi ciake tondu kurithigaga nyumba anjira atiri no akambiria kaundu otari theru unaona kijirusha pale naweza nikakubaia gari ngamwira atiriri nijirushe juu ya nini ko twikire ngoma Jesu uria ngoma uria geragia Jesu eikie egathuru mundu-ini ona ngari na kuja gwaku ri akija ndio ingika akaja jaribu ona kuna kitu utafanya kwani you don't believe me si ajaribu ngamwira nitataka kujua the reason unataka nijirushe alafu ule kaige itakire mukigu ndamwira ndeikie niki ona ungienda karita ngikeikia maundu maria wananjika nyumba ino ni maingi mangituma ndecirie kwigera ngero no ndi ndeciria kwigera ngero why now ndeiki na hindi aranjira gwe ndeiki ri umenye twe third floor ungiuga wiikie haha turi ni bara haria thi kabara tubara tutu twa kuingira estate na umenye thitima igereire hau koguo no ngiikia ri ndungikora ground ukora mbere waya ici cia thitima Manyita? Who do you survive? No, you can't. Dia nginya tugatindika na ndindikage jirushe. Kaindo kura ucoke nyumba. Ndirageria guthia akahitiriria. No ndagikinyira handu ngimweza tondu we ni anyuite. No nawe ukiona this is serious. Ai ngarigwo atiriri. No ni ndatikaga atiriri. Mundu anyua njohi na ndawa cia kurevia. Iria itari ndona akinyua. No njohi no nyonaga akinyua. No guti mundu ungi behave. Githemba giki enomo nginya ngeraga baba wao uria aranjira akanjira ngithi ndiakuririe ni ndakuririe ngikuria tondu baba wao ni anjurire kana ni decide guikana na mundu uyu ngimwira ii akinjira kana ni ndimui wega ngimwira ii akinjira ndive nikio ndirakuria tondu uyu ni wakwa ni ndimui kwanza anyua ni agurukaga no ni we ndora ndari naguo ona hindi aranjika maundu mau angianjirie ni sorry ni uguo nira ndimwendete so maundu mathire makiyumagiria na atumia ni mona maundu ta mau abingi ona arume to atumia ni mona maundu ta mau na ringi magakira ni mamenyete gutire undu ucio wothe mona ti undu mugeni ni maundu mau mona ni monagwo ni andu angi ni kuri andu mataumagira kwaria so ni twagikarire tugithii uguo riu tugitigana in fact nyumba wanjiraga ndeikiri ni twatiganire ambire riu thutha wa haro icio citu no horo wa chain na kiri ni anyitirwo
akĩhingĩrwo gwĩtuĩka kwĩna mbeca iraga kwa wĩra-inĩ na gũgĩtuĩka nĩwe tuwe wĩiyĩte no nĩwe wĩithi no arĩ na ena ina capacity ya control itikaiywo no nĩ arekire CEO nona akĩhingĩrwo thĩinĩ maũndũ maya mothe ndacokaga kũmenya thutha atĩ nĩ ũrĩa rĩu waremwo nĩ kũheana kĩrĩa ũraheanĩte gĩa sacrifice nĩ ũheagwo punishment nĩwona njĩra o yothe ĩrĩa haiya nĩkĩ atwaragwo atwaragwo njera na nĩ acokire akiuma na rĩrĩa imire okire anyingatĩte arũgamie mũrango-inĩ akĩnjĩra utoke ama nikuue hĩndĩ ĩno anyitwo na kesi ĩngĩ kendere aikari nĩ atwarirwo prison ti prison ciĩtagwo atĩ ici kĩrĩa romande nĩ arĩ romande ambire akĩhingĩrwo haha ũguo opposite kĩrĩa Sheria House handũ hakoragwo hau no nĩ ũrakĩmũrora ona akĩnyitwo nĩ your husband agĩcoka rĩu akĩrutwo kuo agĩtwarwo in Australia rĩu rĩrĩa imire njera nĩguo okire anjĩrĩte thi kana njũrage aikarire mĩaka igana kana mĩeri njera ndĩikare ona ndaninire mweri ndũĩ baba wakĩrĩ na mbia karona rũgano rũrũ ndĩrona ta tũgwĩka part 2 ya rũgano o thaa ici tondũ mathaa marĩa mauma hau nĩ mathira rũgano rwega tũgwĩka part 2 nĩgetha tũtigatige rũhang'ĩte twĩtĩkĩrie tu koguo mwĩroreri wĩikare o hau twendere kũigua rũgano rwa Karo matume gũkũ rĩrĩa gũtukire but tũtigĩrĩre twaigua rũgano rũrũ ruothe rũgano rwa gũteithia mũtumia wĩ hau ũragerera maũndũ ta maya mũirĩtu mũnini koguo rwĩna mataro na rwĩna ruo kũndũ ndaigua na ndaigua nĩ ngũiguĩte ona niĩ ndĩ mũciari koguo wĩikare o hau tũke na part 2 thank you we are out for now.